takiri waga mayo ucio ni uteti ni tondu ni mutongoria uria thurite wagite gukorwo agigwikirira tumai tu kana gukuonia gacira tugo tukianithia na nigethe imwe kwa imwe tukorwo tukiingira thini wa gatheti-ini citu atumenye maria mekirirwo uritu na njira nene nyambe ngonyite ugeni muno makiria Solomon mwina ndagitari Stanley na tondu ndagitari tutikirigaine ngangwiciria ndio kana ni mwaka uyu kire wothe ndukiambe ugeithia mwiro uyu gitwire utwireko ni maundu megi coronavirus tukageria guikaranira haraihu kabisa no riu twakiranete no mwaka tugike atia tugiethane na kihota gukiariria andu Dr. Stanley Karanja witu ni Naikuru no andu Naikuru turi amathi Nairobi turokaga tene eni tugicire meri matatu oguo Maina akiuga horo wigie BBI horo wigie uteti no nguga uteti ni indo na no mwaka tukamenyaga haria turi uteti ni indo umuthi twicindie ni kuga ni ati ugo turataukwo ati uteti ni indo koguo ni ndakena muno Maina ni ndo kahinda gaka tuthi na mbere tugicira ni athukiariria bururi thank you muno thank you Suleimani onanie ndike mugeithie tondu kiambagio kiria ni ihenya ndimugeithie mwina ndagitari kabisa thank you thank you Solomon the wisdom man njoke ngiuge ndimukenu kuma riria ngiriga haha maundu matikoretwo mari moru Ngai no atuigite o muthenya na ikereka ria ruhia ndaigua uga umuthi ni mwisho wa mweri ndakimenya riu ni twaingira mweri uria wa Dithemba na ndiramenya mwaka uyu ikeno yukorwo ihana atia tondu kukiri na thirikari mweno na ikeno mweno uyu thirikari ni irathima ni undu wa corona na andu ni marenda gwikenia no ni tukeria ko balance mothe na tugicokerie Ngai ngatho ni undu wa gwitutwara mwaka ucio urari buritu muno wa 2020 eni undu ucio ni mwega muno makirio na kaba tutiririe ikeno tugagikena next year handu hatukene ninge next year twagwo exactly uguo ni wega gukiiganania thiko ici andu ni mevange riu ni kuigithia ni kuigithia riu tondu riu ri handu ha guthii ukene ugicokia uthini kaneri no riu ninge tutigiga gukena kidogo tondu no nginya ngigitura wethaga twetha niguo tukene atari guguo haya karibuni sana tukorwo tukie maundu matiganite asante maundu maria makoretwo mahiuitie ciande no maundu megie BBI no mo tugukorwo tukirunga muthenya wa umuthi tondu ni mo ndirona mekirirwo na njira nditu muno makiria thiini wa gatheti-ini citu noguo kiria tugwika ndirenda wambe utengere thimo-ini yaku na nigetha witikire gukorwo ugithii kuoya copy uria tuoyaga ya People Daily na nigetha tukorwo tugitwarana tuyamwe na nigetha tugurie gatheti tugakiguria tukiriero hamwe no mbere ya tukinyite hau ndiraguria gaka nigetha ngoro gikumenyithia undu mwega ni tondu twario horo wigie woigithia waigua ati nduguthie gukena ndukamake ani tondu gacirigi kau no ukorwo ikahithia mwena ungi ni horo wigie sako na maundu matiganite na Amika Sako riu ni magacirithetie utungata makiria na njira ya kuruta kandi cia umemba Amika Visa Card kandi ni uraguteithia kuruta mbeca ATM-ini yothe guku bururi-ini na nja wa bururi oho ni maraguteithia kuriha indo matuka-ini ma supermarket petrol station kana mitambo area yothe mitikirie uhoro makiria maririe kuri 0729 333 444 0729 333 444 kana ucere ruhonge ruria rwi hakuhi nawe Amika Savings and Credit Plans Matter Live Better atiri ndungi koguo ndugakiuga ikeno ni cigirireirio mwena ucio no wigithie gaciringi na wonio kindu thiini wa People Daily gatheti-ini citu rucini rwa umuthi tukiingira twambe tumurike maria mekirirwo uritu muno makiria na tugugwikwirite ndugithi thimo-ini yaku na nigetha ukorwo kiamukira copy ino maundu maria ndirona mekirirwo uritu muno makiria thiini wa gatheti yo ya mbere ni uhoro wigie Ruto gukorwo agitia giikaro kia naihenya giikaro crisis talks makorwo makiaria miario ahatire muthako na andu aria othe makoragwo thiini wa kambi yo yake na kuratuika ni kumana na andu aria mamunyitaga mbaru gukorwo makigayukana ikundi igiri na muthenya wa Jumatano ino tioke muthenya wa oke nirio matanyitwo gukorwo magithie kuria Karen makorwo magigicemania na William Ruto nigetha makorwo magikiaraniria murugamo wao iguru rigie maundu megemainie na bill ino yandikithitie gucenjia gatiba ya 2010 riu tukorwo twina BBI ii ni tondu wa BBI ino ni tondu korwo kwina mirugamo itiganite yegemainie na miario ya BBI na munini wa mutongoria wa bururi ni aronania gukorwo ni kunyita mbaru mendekithia maya na kambi yake ni kigayukanite
yakiona andu matiganite atongoria hau aria makoretwo makioneka kwaria na miario itahanaine. Hena Senator Kithure Kindiki wa kuria Tharakani, Alice Wahome ni mubunge wa kuria Kadra, Kipchumba Murkomen nake na wa kuria Elgeyo Marakwet, uyu nake gwitwa Aciari Ben wa kuria Mumias East ni mubunge. Aaron Cheruiyot nake ni senator wa kuria Kericho, na Samson Cherargei nake na wa kuria Nandi. Kuri aria maranyita baru na kuri aria maroneka gukorwo makiregana na BBI gwiciria maundu macio nituko tugitenderia na njira nene, na hau uguo ni kuri na githagathago na guoya ni tondu kwambiriria muthenya wa rucio kuratuika ngari cia ta kwa gukorwo ikiingira thiini wa mucii wa Nairobi, na uguo kwina githagathago andu amwe riu ni marakerigwo kana watho uyu ukirio kuo. Badi ariga gukorwo akiuga uyu ni watho ugukorwo ugithie na mbere na kuruta wira nigetha tukorwo tukieheria muthianiriro wa ngari mucii wa Nairobi. Gwiciria no twambiriria hau Solomon wakiigua riu kwina gikaro kia hinahi giagitanwo kuria Karen muthenya wa Jumatano. Uhoro wigie William Ruto ni aroneka gukorwo arigeretie kaba na gukorwo akiuga ni gukorwo akinyita baru boss wake no ria ni president, na president niwe umwe wa aria mokire na maundu maya megie ucenjia wa gatiba. Wa mbere ndire ndamenya nikigitumaga andu mahuthire watermelon hindi ria marenda kwerethera mundu utaramenya ni ati arenda gwika mundu confused. Ndiamenya nikigitumaga mundu rocio to watermelon na muthuri uturite tetwo watermelon until the last day ara acceptire na arauga onake ni ahitagia ni gukorwo watermelon. Watermelon kaingĩ tumihuthagira thiini wa siasa kuonania mundu utaremenya. Riu ndreciria mundu gwitwo deputy president areka kindu gitagwo oppose support. Ni ara oppose na ga support at the same time. Tarira aramenya wega agatukanirwo to an extent ni ronire hindi ingi arandikite akauga ati riu BBI kuma twathie Bomas ni andikire uhoro wa hustlers thiini wa document ire iriga kuma. Na gweciria giconoko kiria arakorirwo na kinene muno ni ati uhoro ucio arathia kwaririria hau that article 11 wari ho kuma o BBI ya mbere biu ha keri neno iraumire. Koguo ona tondu akoretwo agifinga BBI akoretwo agifinga kindu we mwenyewe atathomete. Na ndreciria arakinya handu arona atiriri ndreciria na muhe intelligence. He even has a figure ya heto na andu ake intelligence aragitumaga makorora na gukuri arerirwo nyamu ino without your support kana we utariho igukorwo ikihatukana makiria ma 72%. Na ni uyi siasa Kenya no ni perception kana andu maroraga makona uyu tondu ni agwa na BBI no ni aharaganari ni giti gia president ekohota guthi haria kuya. Uririkane 2005 gitumikira ni njuga kire gatumire andu marobe 2007 kiambitie 205 hindi ria Raila Amolo Odinga ahotire referendum. Na andu ake makiona kumbe ona no tuhote thirikari igitiini, kumbe ona no tuhote Kibaki. Makiumira na njira nene muno 207 na Kibaki akirugama ngangari na gugithiura kwa githire. Njuge deputy ni mutukanire ndagika ino ndaramenya uria arenda na ni wega riu ni aragita crisis meeting no ndemwire atiriri ha atiri undu ungi ni uke usupport BBI unconditionally. Utauka kuheana mikana kana ki uke uge ne BBI tondu riu niho au niho a Kenya mari. Na negwiciria onake we mwene ni ararikirie guthima na arona atiriri Kenyans aingi ni mathomete BBI na makona maundu mariao maragetha kuma he BBI yo na makona ma support. Ndari na undu ngwa gwika. Thank you. Ndagitari ndio woni waku ni uriku kumana na gikaro giki turakiaria horo wake. Nini njokagiria Ngai ngatho muno tondu hihi cukuru ni tuthiaga na twathi tugathoma na gutaukwo ni undu ungi na he kindu ndeithagia muno andu na ni wira uria ndutaga nie ndiri murimi ni ndeithagia andu gutaukwo maundu megie utongoria maundu megie mibango rucio rwitu ri rugaikara atia na wiki witu wa umuthi. Na niguona uhoro wothe wa BBI ni uhoro mwega na ni ukwenda kurorwo na andu matikwenda kuruganirira na andu othe makwenda gwicokia meciria-ini ona Mukenya wothe akageria guthoma
akamenya niki kiandikitwo irahe muthuri etagwo ithe wa Miriam wa Naikuru turaragia nake aranjuria atiriri riu tundu maseneta tundu kurongererwo maseneta gukongererwo ki ni ndikigite nginya haho nyamu ino hitukie kana ngoithie riu ucio nini irahurira thimu akanjuria atiriri tuhitukie kana tugoithie na ndamwira aba umithome na ucuru tatwikite ngimari ni kuri gutua tondu ucuru na ngima ikoragwo ingredients ni the same either uge gunywa ucuru kana nguruga ye ngima riu BBI no mwaka tuyurie ni ucuru uraruguo kana ni ngima ni wanjuria ri ni haria ikinyite iri ucuru-ini na ndendera twika ngima ni kunywa tukumenywa breakfast ye kana ni tukuria lunch kana supper uguo ni tiandirauga BBI ino ona riu gwagitwika ta riu ruto ni aragikire wega kuga ni ame support o kuga uguo ni ame support andu aria marari mwena wake riu maratukanirwo maraba matukanirwo riu a support ki na hena aria matuire maugite uria uga niguo na tweka mutugo kauga bururi uyu ati mutongoria wanyu uria uga niguo mukurumirira mutambite guthingata thini nikigithini na nikio aragita crisis meeting tondu akoroko ni kindiki heno uria arugamite heno rioi heno uria arona na ni ndukakuriganirwo is a constitutional lawyer na arora maundu maria meho umuthi na niki gitu na niki turenda kuhonia na ritwa BBI ni kuga atia Building Bridges Initiative ni undu wa ngayukano iria yukaga hindi ya uteti andu kurega ati ni ndahotwo ni ndugamaga na ndahotwo njitikagira wega orucini na ngacoka wira wakwa na ngareka uria wahota whatever means either ni ire kana ndanaia uria ekire athie na mbere tondu thiini wa muturire no mwaka tugetikagira maundu riu woka uhoro wa BBI na ni wakona Solomon haha the wise man ni auga ati ni determination ya uria results cikumira riu niguo githurano gakorwo na kingigakorwo tiguo ni gukaumira haro koguo BBI ni ra address uhoro ucio ati results iria cikumira tha ici ngiuga mundu eto Solomon nyina ri ni amenyaga niki amwitire Solomon ni mundu athomete kirikaniro wega muno akiona kana gakuria gaciarwo tundu mwana ndetagwo ritwo ta ciaritwo acio raikio na uyu ri Solomon ithiti we wa Nyandaro kuria kwina bara njega kuria kwina bara kana kuria gutari riu ri ni tukwenda ithuothe ta bururi na nikio crisis meeting ino iretwo na o mundu ena crisis thiini wake eite kamucamanio tondu ona ni twage saina ona ndio niki cira sainwo cikirikite yakirikire gusainwo kari andu igana marendekana just 1 million 1 million thaici magika combination ri nyamu yo ekire hakuhi milioni 5 andu ara makinyite kuma hau ri twirethirwo ni kikiu kingi ne hau hangi turathie na haha andu aingira marakena Ruto anyitite BBI ri ni kuga atiriri oko gutigo kona contestation ri koguo ri ni gukwenda referendum nike tutumire mbeca nyingi tondu kwina kurira bilioni 14 no ningi o rire nake acoka guo ri riu ni agutukanirwo makiria tondu hena gikundi kia Mathakarua na civil society mararugamire ira marauga aca o matiwitikira koguo ni kwagia mwahungi we yumiria of which riu referendum no makagithie full blast koguo milioni icio bilioni 14 kiki icio ciothe cironekana riu icio icio cikurukite uguo no mwaka andu maranirie tukuo kuo twi hamwe tumenye rucuru ituri turarwendera atia haya ukiongerera kau kwenda kuongerera Mr Solomon nike twambe turuge ngatheti ya The Standard ani tondu maundu maya nomo ekirire urito muno makiria hari iguru kana hari rugongo video ndirona Raila Odinga akira tekia adini ya Githiramu aramera riu ni tucereirwo muno gutire na kanya kage ga kuhingura nigetha atukioe mawoni athutha wa tekia adini ya Githiramu gukorwo makiheana mendekithia matiganite maria mangenda makorwo mari thiini wa rivoti ino ya BBI na kiria mamwe maria andu aya marakoragwo makienda makorwo magikirwo hau ni horo wigie gukorwo magoti mao makiongererwo gikiro makorwo magiuka gikiro ta kia high court ici cathi court ikorwo giuka gikiro ta kia high court odumwe na ati kuria guothe mabururi maria mothe makoragwo mari ma Githiramu mavarothi mao makoragwo mari Kenya gituma mavarothi
makorwo magituma mabarothi maria ni aithiramu koguo mamucio ni mamwe ma maria andu aya githiramu kana etikia dini ya githiramu atongoria ao marendekithagia no Raila arakiuga riu kahinda karia kehoti ga kwaria ne kahinda ga mundu gukorwo agitamburukia kihoto giake hau thire hanini iroiga atiriri ati Ruto ahana mundu muthinikanie ina wi kana handu gakona-ini uguo ndramenya uria agwika yani ndari na choices nyingi ndari na matua maingi na haha ni uhoro wegie thutha wake gukorwo akiandika thiini wa mutambo wake wa Twitter na gukorwo akiuga ni gukorwo agisupport boss wake uria ni President Uhuru Kenyatta na kunyita mbaru gwake BBI gukoneka ta gukorwo gugithigana andu aria mamunyitaga mbaru metagwo Hustler Nation aratuika ni abandon his hustler flock aromiriri yake thutha wake gukorwo akiuga ni kunyita mbaru BBI na uhoro uria riu wiho ni either akorwo akinyita mbaru akorwo akiregana kana akorwo agikara uguo ta mundu muraru na korwo agituika aikara ta mundu urarite undu ucio ni gukorwo kioneka tari kiguoya gwiciria uno twarie no tukiugio kaundu no ni twambiririe na haria ha mundu gwitwo Raila Odinga na mendekithia ma etikia dini ya githiramu wa mbere tha ici uria Raila arageria kuga ni atiriri mundu raregana na BBI ri ni athie mwena uria ngeuge ni ndaregana nayo ati utinda gitutwara kono aga consensus aga agatuiguithanie uncontested gutiri hindi tungigia na referendum ya kiuria kimwe ati referendum yandikwo hare guo yuria atiriri ni ranyita mbaru referendum mendekithia maya magucenjia gatiba haha na haha na haha handikwo tu yes hau hangi hano heherio no menya niguo mundu arageria gutwira ati ithuothe ni tukaiguithania tuthie haria kiuria gakorwo kiri kimwe gutiri undu tocio ngihoteka referendum no nginya we are in a democracy no nginya mundu uramefinga etikirio amefinge no uri urametikire ke atia na riu kahinda kau ni gathiru ga kurehe gucenjia maundu hana na kina ni Raila Odinga arauga na nie ndiramunyita mbaru igana kwa igana angikorwo ndiragukenia thie uge no wambe umithome kuma kiambiriria nginya mwisho namba 2 mundu uyu murauga ni atiganairie hustlers ri ati agathie kuga BBI ni njagare kaya ri akorwo nao akoretwo nao ri akoma Karen nyumba ya milioni 500 ya thirikari athia na ndege ni deputy president arihago mamilioni ena mabiashara all over ucio ni akoragwo nao ha ini gatha riu tukiuga atirira agaikaraga nao riu ni amatiganiria ucio uyu ri ni metha ya itonga na itanga cia bururi wa Kenya hau niho aikaraga gutiri hindi ya corona andu aya wa katatu twi KICC ri na ngwiciria ni muonanirio na inyu haha live KICC ni wonire ati andu aria makoragwo maumitwo thutha ni a Kenya aingi bururi uyu othe mari KICC Uhuru wa Kenyatta ari kuo na agekira thairi Raila Odinga ari kuo na agekira thairi Musalia Mudavadi ari kuo agekira thairi Kalonzo ale Kongo gwetha thayu gatagate ga Kabila na Tshisekedi kogu agituma mundu gwitwo Fara Marim na agekira thairi Gideon Moi ari kuo agekira thairi Isaac Ruto ari kuo na agekira thairi Joho ari kuo na agekira riu William ngwiciria arakirire handu areyuria atiriri hene nie ndina gathina kana ni andu aria othe kweri no makorwo ati maratwara arumiriri yao hari kindu kiuru ati riu nie mwega muno na ninguthi kwira a Kenya nie tu no ni ndirona uru wa nyamu ino acha no nginya urore atongoria cio othe manyitanire na makiuga BBI is okay na ni mathomete na mena nginya lawyers mawakiri mega akumataurira na kumera na makona nyamu nije no ngwiciria rathire handu arona atiriri if you cannot beat them you definitely have to join them ungira muone kumaringa thio nyitane nao nigetha matigako ine rivurure Maraina yes ndagitari muthuri mwega wariho wetagwo Kimani etagwo Maruge uri waugire Ngai ukandeithia itakuite ngakorwo menyete guthoma Bible na akihota guthoma Bible ena miaka 80 akigira Guinness Book of Record how ni tukwenda tumenye turi Kenyans no omundu akamba agecokera hake tutuga thiini wa utongoria we mwenyewe wambe wimenye
nigetha wihote kwi manage we nigetha kuma hau ri uhote kuhota kuikarania na ari angi undu wa bata muno Kimani Waruga akiuga atiriri ni no mwaka Ngai ukandeithia itakuite reke nyambe hote gukorwo ngithoma hote gutaukwo na uhoro ucio ni tukwenda tucoke hau thaa ici hano ngatheti ya Standard ni rauga why Ruto is cornered na cornering ino iraumira miena iriku andu thiini wa mwaho wake ni matukanite haya andu aria othe mareitaga Hustler Nation na me serious muno othe maramurumirire riu nao ri ni atukanire kwanja ni atukanire makeria kumukira tondu maroi uyu niwe witu riu ri ni acoka mwena uri ungi kwa dynasty the dynasty ti ragisainite ndagicoka mwena uria riu aya Kenyans matiguko the 50 million Kenyans 47 to 50 million Kenyans depending no ria mathafu marauga koguo ni gukwendo o ni hari haracokwa atiriri o ukiragwo we mukenya withomereri tigo guta withomere BBA ino na wirore haria we uriho umuthi utatuite cira wambe umithome uminyite haria uri umuthi na haria turarora mbere na maundu mothe ini ma kisiasa ini ma economy ini ma cukuru ini ma mirimu nigetha tukorwo tugithii na mbere otherwise Toruto too cornered. The Hustler Nation is also it's also cornered. Turumatiramenya ni atia magwika. Na riu ri no mwaka tugakorwo tukimenya. No mwaka tugakorwo tukimenya. Mweno ukirikia hau ri. Undu ungi uratumoneke ta ari mutukanire ina wiri. Ni tondu ni ambire kuga nyamu ino ni njega maundu ma hustlers ni mararorirwo na riu ri ni ambite gukira kidogo. Riu ararigwa kuratuika riu ena uhoro wa gutukanirwo ni atiriri. Ahugo kwa ciugo ciake ri ni kuoneka ta tarari na uma wore aroigaga ni tondu akorirwo kiwa nginya Hustler ni maroretwo thiini wa report ino na kirari ni kuoneka giki ni kiguoya koguo no nginya atangathe musimamo kana ni kunyita mbaru kana ni kurega arega ri kwina nditimurano nene muno makiria igukorwe mungetheire na thiini wa andu ake ri Kindiki Kithure professor wa law hau ni aracoka kauga atiriri kative no ri tondu ni riu ni maiguanite uria itagicenjio ri riu hau niho nake aracoka agagitukanirwo times 2 tondu thiini wa andu ake aria advisors ake aria maiguanite na kamera haha ri uria gutangihoteka riu ri angi ni magithiete kwanja mahokanite maita matatu kwina aria riu menake reke tuthie mwena wa BBI kwina aria tutie kuria tuguthie na kwina aria reke tuthie na mbere na kumirega koguo ugakora confusion iyo niroka egatuika inene muno na ni tukwenda ithuothe no horo uyu he hindi githurano kirari 2017 na andu akanitha na tukiro tucoke kwi Jehova tuhoere bururi uyu muno ni undu wa undu wari ho 2007 ginya ukiumira haro riu thaici andu ni makwenda macoke mahoya-ini nigetha tuimenye atiriri ni atia turenda tondu tarucini umuthi mundu wa mbere ona thiini wa ndumiriri ni Wetangula ni arokerie rauga riu ithuothe tusaine na mbere ndaramenyeka kuria arari koguo konyamu ni gusainwo rasainwo ri ndigisainwo tondu umaniriri in every 10 years uria kurathi thiini wa bururi uyu ni tukwenda tugaikaraga thi tugacira tugeciria no wega tumenya atiriri no kihutie cia matatu cia toko itagwiria na yofi kuma rucio William ri no nginya turikanire wega maundu maria BBI irageria kurehe kihonia ri ndigwiciria we muno no akorwo agereire gacira kau gakwenda maundu macio makorwo makihona aca no ne kaba tukaroraga ma tondu BBI irauga atiriri president ni aregana mahinya na mundu gwitwo prime minister na gwiciria ni wona riu nginya ona eno raumire riu ino ya mwisho ni rauire mundu ura no dismissirwo niki ni parliament kwa pointo ne kwa pointo ne president no nginya geveto na hatukio ni parliament no ko dismisswo ni parliament na mundu ni arikoragwo na mahinya make maria mareganaga naki ndigwiciria William ni mundu wa guikara uguo geciria ni no ngoro de president korwo ati he mundu ungi tugikorwo we angienda gukorwo totalitarian mundu urauga neni ndena hinya wothe wa gwathana thiini wa bururi na baigiri BBI kauga macira mothe ma ungumania marithiraga kwa ihinda ria miaka igana iri ni tuwi bururi uyu negenetwo kuma muico nginya muico iguru ria mundu ucio ati scandal o yothe yaumira Kenya ritwa ria William ni riumiraga
na ndigwiciria no ende tugere gacira kau muno tuthie twakinye nginya muico na tuonanie haria turathie. Wa gatatu BBI ni rauga wega tunine violence, tunine bara iria ciumiraga after every githurano na njira ya riri ya ithuĩ kugeithanagia tutanakinya githurano-ini tondu riri we ikorwo urenda gutuika president ri no nginya ukorwo wibangite na lineup yaku niĩ nie president hena prime minister hena DPMs eri na ukorwo ukimenya atiriri speaker wa senate agakorwo ariyo na speaker wa national assembly ombudsman ukorwo ubangite maundu macio mothe koguo ri turigiaga na handshake mbere yake ya githurano. William ri kiria arahurwo muthi niki ni handshake koguo ti mundu wa kwenda ma handshake ti mundu wa kwenda ndothe makorwo me hamwe mena thayu koguo maundu ma mothe murariria hau inyuĩ mukiuga BBI ni njega ri we amarora uguo akona atiriri ni nyendaga kwina crisis tondu niguo hotaga kuruga iguru na ngaumira na ngatuika kindu so we must know we ucio no ndu Solomon nituguka rwe nyambe ngoro ngimenyithia mwiroreri ati Jinland Housing Development Company Limited aniendia oma migunda mena mugunda mwena kana mwega muno mwena wa Kilimambogo kilomita 25 kuma Thika Town na mwena wa Juja Farm athi brother cia Kilimambogo ni 50 by 100 na thogora ciringi 150 nginya ciringi 250 na cio brother cia Juja Farm ni cia 40 by 90 na thogora wa ciringi 220 nginya ciringi 270 wagura broti imwe Jinland ni meruteire kuheana ngiri 5 kuri extra mal children aria maraka mugunda-ini ucio ciana iria cike kwina children home weno ucio na ni marahe muci ucio wa ciana cia ndigwa ciringi 5,000 hari broti imwe wagura koguo mbeca icio makaiteithania mwena ucio. Migunda eno yothe ina title deed andu a mbere 20 aria mekuriha cash ni marehotanira free holiday kana gukorwo magithie thigũkũ kuria mwena wa Mombatha ya thikũ 3 koguo utinde kuu thikũ 3 no herwihirwo gukoma maita meri ahotani ya magathie na ndege Mombatha na macoke na mugithi wa SGR. Jinland Housing namba ciao ni 0742 819 kana 0724 252 828 wathicine ciao ciekuria Millennium Petrol Station Githuraikia 44 Kameme Road. Jinland Housing Development Company Limited where plots are affordable. Araniria na Jinland na nigetha na gukorwo wi mundu ugiteithikite na njira imwe kana iria ingi tugethie kuria thigũkũ ya December thiini wa Daily Nation. Twambe tumurike maria mekireirwo uritu na njira nene nguratuika munini wa mutongoria wa bururi ni arakorirwo akiruga micemanio iri neria irakoretwo kana igikinyo ni munene wake uria ni Uhuru Kenyatta na mucemanio mwe ni uria wari kuria wa BBI ucio ngi uria wa kirugurio ucio ngi ni wa maundu megie security kana ugitiri maria akoragwo ari umwe wari amakoragwo magikinya thiini wa mucemanio ucio. Hau kienda hanini irauga horo wigie ciana cia thukuru kwa gukorwo cigekinyia kana gukorwo ciana kuma 20,000 thaici ciana iria cia thukuru ni ciana cia grade 4 class 8 na form 4 na kuratuika hari namba icio andu 20,000 arutwo 20,000 matithiete thukuru meko hihi kuratuika uhoro wigie ciana cinini cia iretu gukorwo ikiohanda kihiko gia kia hinya gia tene o undu umwe na ciana gukorwo ikiheo mawira ni undu umwe wa maria macangire ciana gukorwo itacokete thukuru na amwe nginya ciari gukorwo magitigirwo uhoro wigie COVID-19. Ni ukuona ndeto yo thiini wa karatathi ga page 7 hau the hanini andu akuria mwena wa Mombatha ni makiri na ni marumbuitio ni tondu ari othe makoragwo makihuthira feri ni gukorwo kwina muthianiriro munene muno makiria na riu kwina bridge kana darasa irathondekwo na gukorwo ikiriga kwa ihinda ria ciumia 2 nigetha makorwo magikimihuthira uguo niguo maria mekireirwo uritu muno makiria thiini wa ngatheti ya Daily Nation. Uhoro wigie macifu gukorwo magikuruhanio mutaratara-ini wa kungania thairi ni ungi wa maria marehete wari mwari ni tondu kuragiurio ni macifu maragikuruhanio maundu-ini macio atia na hurani ria ihoto cia mundu ni mehitite gukorwo makiregana na undu ucio kaimana.
tugithie na mbere thiini wa gatheti ya The Star roiga ati ICC ni irabatara uteithio wa nanja wa bururi kana wa kibururi horo bigie kung'ethanira na ngukumio iria egomeire KEMSA kuragituika ngukumio ni hutitie andu amwe na mabũrũri mamwe me nanja na makambuni mao na andu kiumbe na uguo ni marabatara gukorwo makiaraniria na mabũrũri macio na nigetha uthuthuria uyu ukorwo ugikinyanira ndeto yo kumiona karatathi-ini ga kana na ga gatano ona thengia ya mutongoria wa bũrũri gukorwo akiheana ihinda ria macira maya magi gukorwo marikitio riu matuko igana rimwe ni mo marainama na undu rukiri urarikirira hau kianda hanini ndona mbica ya mutumia mukuru muno na mwanake wi hau gwiciria ni gacucu gake tondu ugikirora miaka ni ukuona hena utiganu na ucucu yarekira thairi ni tondu aroiga BBI ni njega arekira thairi ni tondu wa signatures milioni imwe iria irabatarania na uguo gatheti irakiuga ati andu aria akuru na nini onao gukorwo makinyita mbaru BBI tuthie kuria referendum giciria no tukorwo tugigikinyia hau thiini wa kumura ngatheti cio na no tukiario kaunduro kanini tu iguru rigie maundu maria twaiko tukihutia ohoro wigie ngukumio ya kuria KEMSA ICC bado ndirahota kwiyukiriria murigo ucio ohoro wigie ciana cia thukuru gukorwo tutari na ciana kuma 2020 icokete koguo gwiciria ni hathara nene muno makiria na ohoro wigie matatu kwa okorwo ikiingira muci wa Nairobi kuma muthenya wa rucio ni ihenya horo wa matatu ni no nyende kugweta muno tondu kuma twakiheria governor utakihota kuruta wira akiri ho no maira maria mabata makiri na mundu mena muruti wamo etagwo general body kugerera Nairobi Metropolitan Services kundu kuingi ungirora mabũrũri maria cities iria cikoragwo cie njega muno thiini wa thi including Guangzhou ya China kuria kuri andu aingi muno matatu ititonyaga nginya CBD kana haria gatagati wa town acha na riu uguo badi areciririe ake stage guku icigirira-ini cia town andu athika road riu ndirona megwithia haria Ngara na wandu a Mombasa Road na andu a Kikuyu Wayakiwe memwe no yungi kuguo gutire kuingira town gatagati kuguo tweherie msongamano nigetha riri yo kiroka wira wona waigwo haria waigwo ri I'm assuming no kugiagira taru town ino kugiagira biu ukui wagire wega piu ri no amenya mundu no atigae ngari yake nyumba ukaingira matatu tondu ni uramenya waingire guthie chua ikuige hana ni wihete mathaa maku kuma hau wingire no ni ukana matatu ukauma na ikuru kwa muthuri uyu ndagitari ukauma na ikuru uguka wega waranga haria ABC pap mathaa mari ukuhuthirite kuma na ikuru nginya ABC no uhuthire tamo kana double kuma hau uka tondu ngari ithiaga uguo ikiguthaga riu ninge wakinya haha Globe ati urenda kuingirio stage kuma Globe gukinya haria stage ire ungigakinya na no wega ningi tondu kuma haha Ngara kuingira haha town ire dressirio na andu ni mego keep fit angikorwo nake riu general ni agucoka riu akiriri tubara twandu twa kugerera twa maguru kone maithikiri handu ungitwarithiria na wamikinyia haria wamikinyia maithikiri iyo yaku ri he handu ungithio meiga no miohe na nyororo na wikire kuburi riu gwicirio na Kenyans ni meko fitness ni gucoka ogo ni kinya riega kuri ni kinya riega muno ndagitari makwenda tu mathie thimu-ini ma download health app mundu akamenya ni kilomita cigana thiite muthenya umwe tondu ni wega for health andu aingi ni mathiaga maguru muno matiko makemenya mathire kilomita cigana na ciramateithia atia umenyo ni kindu kia bata muno iyo ni ndumiriri ya Nairobi na faraicio ni cirathondekwo muno ni body walking the walking kiria pavements na cithondekete wega muno woka mwena wa hekindu wari horo wa andu akuru na BBI kunyita baru BBI ni ramarora andu akuru na andu anini ungithita bururi ucio wagwetwo wa China ungithita kundu gwetagwo Guangzhou withiini wina miaka kuma 60 mundu ni ahayo kandi wi mundu mukuru ndurihaga commuter rails kiria matureni maria makorwo meku koguo mundu mukuru ndangiaguthi handu aguthiaga tondu ndari na mbeca ndukwenda gukorwo wi mungumania
no amenya niki andu makorwo mari ungumania na magakorwo makiya uru muno bururi uyu ni undu wa gwitigira hau makurari magaikara atia no ngikorwo BBI ni kurora maundu ta macio na nimo mahutite ni kirona cucu mukuru agithi hau ati ukuru-ini wake ni ariona akanyamu angiria riu tuthondeke oko ni ta Nairobi no oko train ciekirwo ni mareheagwo kandi ati ni makuma kundu kuna magathi kuna tondu nao matikina hinya ucio muingi na maringa 65 makayo NHIF maringa hau hangi ninge makanengerwo riu mundu wakora atiriri ni uramenya ona wakora bururi-ini wakorora no ko we munini kamiro uranyitirira no ninge no makaturore theni andu aria magire kuruta wira economy itu ri tukumirora atia tukunjorithia atia nigetha tukona mbeca cia kuigana kurora maundu ta macio ucio ni nduria wa bata muno BBI tukimeroraga na mwena ucio ngiri BBI ni political no mwaka tuiciri horo wa economy no ria tugugiikarania nigetha tuhote ku resolve maundu macio na ni gugikorwo njega thegio ciana kuma 2020 iticokete thukuru ndreciria ni tukugia na casualties other than gukorwo casualty ria nene piu ni andu magikua ni undu wa covid economy rigakua rigathie the muno ni undu wa covid careers kana mawira mandu magakua ni undu wa covid ona ciana ni casualties tondu mieri kenda mwana atari athie thukuru ucio ni guo nduria urari muritu muno na muru muno mwana uyu menya koragwo na muciari wake mweri umwe tu riria ahinga thukuru agacoka kwi mwarimu mieri igana itatu kuria thukuru ni kwega kwi mawatho meciiri-ini gwitu ri especially ithuĩ anake a thikũ ici ri mawatho ri hindi ya ndagĩtarĩ tondu magĩtwĩraga ri o matiarĩ itherũ aciari matiarĩ itherũ kwari mawatho umuthi uyu mwire mwana ni ekũingĩra thutha wa nyina na ithe inorio kuria uma nathi ingĩrĩte nathie riu thukuru ni iragĩteithagia tondu thukuru kwĩ mawa warehe muthako ni ukuinuka micini gutikire mawatho riu ikora ciana imwe ri ni igukorwo ndirakiigua na iria iragibangite gugithie nginya Malindi ukaigua thimu ya kana gaka iretu ni rakorwo ciringi 52,000 mwana wa muiretu wa miaka 14 ri 50,000 ni kiire ka thimu-ini na abangite guthie Malindi na grupu yake so I think parenthood kana parental care Kenya nirabatara kindu gitagwo refresher course na refresher yo igikwo gwitwo aciari aria a kabere moke maikare na aciari thina aciari ari mamoni uria ciana ciekaga atia without any offense by the way itekwenda kurakaria mundu ona umwe ithuĩ ciana citũ cia iria turarera riu thikũ ici ni tofauti muno na hau kabere ati no ume uguo umire broti uguo ukinye ukore baba mucii uguo akuria kuria umire broti thaa ithatu cia utuku ni mukwirana so I think ciana icio 2020 ri thirikari tondu wina ritho inene ri ni ciethe kuria ire okorwo imwe ni kuhika ihikite cirutwo kuu nacio mahikitie ciana ri maikio thiini ire ingi okorwo ciurire ndawa-ini ri ciethwo kuu ire nacio macienderia ndawa meke atia manyitu na tuya marauga ciana icio ni ikurire muno na nduramenya mwana uyu kana ni mwana kana ni mundu mugima tondu rakiona mwiri ni anenehire muno ni miri minene ni kuria junk ni miri iraneneha no ne wanini mararikia thukuru na miaka 16 na miaka 15 gweciria hĩndĩ ya ndagĩtarĩ kwĩ andũ maringaga thukuru kuma 8 na miaka kibao so ici irarĩkĩrio nini nĩ mĩrĩ kũneneha ngathĩti ya Standard ri itagũkũrenga ri page ino nĩ ngathĩti ya Standard ĩracokera kagwatĩra ũhoro ũcio there are also fears that some 23.8 million tiga ngiri 20 next year 23.8 million children and youth from primary to tertiary may drop out or not have access to school next year due to pandemic's economic impact alone. Kuma mweri nya mahingura January thiini wa thi 23.8 million ithe icio wauga ni class 4 grade 2 tiguothe ni class 4 grade 4 8 grade 4 8 and form 4 grade 20
cia hingũrwo ũgathiĩ atĩa aciari maũkorwo magĩtigĩra horo wa coronavirus ciana ũrĩa cirathiĩ the biggest fear ona ya coronavirus ũmũthĩ nĩ kĩndũ kĩretwo stigma stigma nĩ kĩndũ kĩrĩa rĩu thirikari na Mutahi Kagwe rĩu magĩrĩirwo gũkorwo ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo igũrũ tondũ andũ nginya nĩ maretigĩra kuga niĩ nĩndathimirwo ndĩna covid tondũ andũ ndauga ndĩna covid andũ magakuona ta you are moving corpse maũndũ macio nĩ makwenda andũ mateithio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha makamenya atĩrĩrĩ o nĩ mũrimũ na tondũ no tũrakĩiga distance no korwo nĩ ũrarwarĩte na ũrahona rĩ let's keep the distance onawe ũtathimĩtwo rĩ let us keep distance na nĩ ũrakora macio nĩmo maũndũ marĩa maratũma nginya ciana icio ngiri 20 citikae gũthiĩ tondũ mũndũ areyũria atĩrĩ mwana wakwa nĩ athiĩ nĩ arwara bũrũri ũyũ rĩ tũtirĩ na medical nĩ ĩna goro mũno coronavirus nĩgetha ĩkũgũthĩte wega ũtiritwo wega it's costing around 1.5 million rĩu mbeca icio rĩ ndũrĩ athiĩ cukuru gwĩka atĩa reke ahorere rĩrĩa mũrimũ ũyũ gwĩka atĩa ũgathira no na ihinda rĩtireterera mũndũ rĩtireterera mwana rĩtireterera cukuru nĩ ũrona ciana cikanjĩra kũ drop na guoya ũcio nĩguo kwenda rĩu kwanjĩria kũrorwo nĩ thirikari thengio mũno makĩria na rĩu ningĩ mwana akĩũrwo nĩ mwaka mũgima kabindũ agĩcokere ũguo no wega rĩu maũndũ macio makĩrorwo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire na inyuĩ mũhikĩtie ciana mwĩmenyerere mũno mbere ya gũka gwethwo andũ kũu we nĩ ũgũthiĩ Kenya haya tũgĩkĩria nĩ tũhe ndagĩka cigana na tũcokererie ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ maũndũ ngwĩra gũtirĩ handũ nyenda gũkorwo ngĩgũtigana thutha nĩ tondũ tũma kwa mĩgũnda tũgathiĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ fetchi tũkoma kwa fetchi rĩu twĩ gũkũ kwa Penta Mabati Factory ĩrĩa nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa wĩigithia wa real estate ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya kĩheo kĩa Excellence Award 2019 nĩ tondũ wa gũkorwo the most preferred roofing supply thĩinĩ wa Kenya yothe mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 mena mĩthemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box na mangĩ na matihunyũkaga na mokaga na marangi matiganĩte ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi gĩaku makũrehagĩra o harĩa ũrĩ na mbeca matigũgwĩtia cia marĩhi mangĩ o harĩa ũkwenda magakũrehera mabati no ũrĩhe deposit na icio ingĩ ũrĩhe makinyia mabati gwaku ningĩ no ũrĩhe na installment na warĩkia kũrĩha na magũkũrehera mabati haya kĩaranĩria na ũkũgerera 0700 883399 kana 0711 883399 ningĩ no mandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta tobe tũkĩrĩrwo hanini tũgũcokereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũgathiĩ kũraihu Orerorera Kameme TV. It's always a full house this season when the family comes together. To reconnect. One thing we do, we watch GoTV. We love it. It's all about making the holiday special. For the kids. That means keeping the GoTV subscription active because they love it. GoTV is everyone's favorite place this festive season. Usimiss out. Get GoTV decoder kwa shilingi 1999. GoTV. Love it. Sisi ni Chelsea, the pride of London. Stamford Bridge ndo home. 6 times English champions. Kupata hii kama skiza tune yako, dial *811 *294#. Hey, holidays. What a time. Ever just look. Hey, Daddy. Hey, I tell you. Drama lives here. How am I junior? You never know what they're learning. Choose DSTV for only 3,999 Kenya shillings, includes HD decoder and dish kit. Whatever your Christmas, it's your moment. And this festive season, itakuwa nzuri zaidi. When COVID struck, the healthcare giver was becoming the first line defense. After the public health measures had been overwhelmed, I was approached by Equity Bank to come on board and see what we could do to ensure the healthcare worker was protected to look after the Kenyans.
We said, let us sit down and go through virtually everything that was available. What had been made locally was not fit for purpose. Most of what we were getting to see that was fit for purpose was imported. So we asked ourselves, as the supply chain gets strained because the world was in limbo with the long supply lines, what do we do to ensure that when we ask for these supplies as healthcare workers looking after fellow Kenyans, we can have access to them? We were able to have a symposium with over 100 local manufacturers, assisted through the equity group, to discuss manufacturing with the specifications that were desired. We suddenly had things being made locally here, whereby we could walk to the factory, have a discussion on why this is not right, on how to improve. And I'm grateful also for the team of specialist nurses and clinical officers, because we would make many journeys to these companies to have a look at the material, to have a look at the production. We made things that I myself would comfortably wear to look after patients that have COVID. That to me, it's something that really Kenyans should be proud upon. It's always a full house this season when the family comes together. To reconnect. One thing we do, we watch GoTV. We love it. It's all about making the holiday special. For the kids. That means keeping the GoTV subscription active because they love it. GoTV is everyone's favorite place this festive season. Usimiss out, get GoTV decoder kwa shilingi 1999. GoTV. Love it. Gatho cia mwanya ni twacokereria tugukorwo tugitiriha ikereka riri na ageni aria twina thini wa studio tukimurika maundu matiganite maria mathiete na mbere na gukihiuhia ciande na maria mekireirwo uritu na njira nene thini wa magatheti-ini maitu rucini rwa umuthi. Na riria tugo tukihiuka thini wa People Day tuambe tumurike karatathi ga keri kau tutikurunga muno ni ciigie maraga gukorwo agiti yani tondu wa wira uria akoretwo arutite na roiga we ni atiga ngumo njega thini wa ruhonge rwo cirithania na rutiga rurumite ro wega na we arakiuga ni akoretwo egwateire maundu maingi muno makiria agitira na maria agukorwo kana akiuma wabici kuma mwaka twerekeire. We aroiga undu omwe tu akorwo agitiga na thutha no uhoro wigie kwihitithio kwa acirithania 41 na aria makorirwo makineanwo ni ruhonge rwa ucirithania. Mutongoria wa bururi yekorwo agikirira amwe ao nganja ni tondu wa wagi wa woigirereki. Uguo niguo maundu maikaritwo go tukiaria mugakinyito point nigetha twambe tuimurike ciothe tukorwo tucokera ningi tukorwo tukiaraniria. Ndeto ya karathi gaka ni tukwaritie horo wigie ruto gukorwo agitia giikaro kia na ihenya muthenya wa Jumatano thutha wa kambe yake gukorwo yatukanite maita meri andu amwe makinyita baru BBI na makambiriria gutongoria ginya ungania wa thairi na aria angi no mareganite na undu ucio no gakorwo kionekana to kurehe ari mwari. Karatathi ka gatano karari horo wigie uhoro wigie ungania wa thairi gukorwo ukihorerwo ndeve na njira nene na gukorwo ukinyitwo baru ni andu aingi muno makiria. Kuratuika ati a Kenya ingi ni meyumiritie gukorwo makiheana thairi ciao iguru rigie maundu megemainie na BBI nigetha tukorwo tugithie thini wa referendum kuria mwena wa Gicũa-inĩ. Atongoria mwena ucio matongoretio ni senator wa oria ni Mohamed Faki maroiga ati gicigo kiu kia Mambatha ni kiroretwo na njira nene makiria guka ni maundu megie blue economy kana utongoria umanaga na mayo ndomwe na uiganania na gukuruhanio kwa atongoria thini wa utongoria na uguo magakiuga ni magukorwo magithie na mbere kunyita mbaru ndereti ino igie BBI o ndomwe no horo wigie kuhurirwo kumihurira ndeve na njira nene. Tugithie thini wa karathi ga gatandatu atongoria aria moimite gicigo kia na kuria Nyanza ariu o mundu arageria gukenia Raila Odinga na nie ngungania sigine cigana atia. Iyo niyo hitahitano iria ikuria mwena wa Nyanza atongoria makigeria gukorwo kugeria gukenia Raila Odinga mayumiritie na njira nene gukorwo makiunganithia kana makiuria aikaria mwena ucio makorwo makinyita mbaru BBI na maheane thairi ciao. Uhoro wigie karatathi ga gatandatu haria kianda linda katiba ni tukwaritie uguo na ndagitari
gikundi giki na kiria gitongoragio ni Martha Karua kiroiga tutikwenda maundu macio muroiga ma BBI na kiroiga ati ni njira imwe ya gukorwo tugika gindu gitagwo coup ni tondu aroiga ati gatiba iria yo ya 2010 nderutithitio wira na njira iria ikiagireire karatathi gatandatu ndeto icio ni gukorwo gicihinyia na njira nene mbura no iguthie na mbere karatathi ka mugwanja na uguo andu magakirwo magikorwo makiri maitho na mehariririe ona gutuika umuthi marakiugite gukinya ka muthia wa mweri na ni umuthi mwico turoretwo na maundu ma gukorwo magiikara karatathi ga kanana uhoro wigie urutithia wa wira kana unyitia wa kaba wa mawatho ma covid gukorwo ugituma kihoto kia Kenya igikorwo gikiagararwo kuri andu makoretwo makionio ruo tondu ringi no anyitwo tari na mask age makahingirwo age gwatuika ni mahurwo ni makua macio mekireirwo urito karatathi-ini kau ndirenda turikie na karatathi ka namba 14 uhoro wigie aikari amwe no ria wa Naikuru aikari amwe kana gikundi kimwe kia aikari kaunti-ini ya Naikuru nikiuritie kinoti uyu ni munene wa DCI etikira tu na gitio guthie na mbere na uthuthuria wa macira maria mahanikire mwaka wa 2007-2008 undu ni ukoretwo hiuhitie ciande na njira nene na riu ona mutongoria wa bururi akorirwo agikia muhwa wake iguru gie ndeto icio no aikaria na Ikuru matiganire maroiga macira mani mathie na mbere gukimurikwo ni tondu ni ithue twanyamaririo ni ithue twacineirwo indo ni ithue twaragirwo na uguo maroiga ndeto ikorwo igithie na mbere gwicia no tuhutie hau nigetha tukorwo tukiinikireria na maundu megie ngatheti uhoro cio ni uri hiuhitie ciande muno makiria aigwa riu nao aikari nao ni moiga uhoro wigie gukorwo magikirorwo na moiga macira maya makorwo magigithie na mbere na uhoro wigie Karua no akiwa nake ni aroiga BBI no tutiramienda ti njega na ti njagirirwo na hadi reke gwete hau ha Martha Karua na hau handu gukorwo meyumiritie na njira nene uhoro wa signatures Martha Karua ndiwe ni katiba iriku araria uhoro wayo ati linda katiba Martha Karua ni ambe atwire ahuthurire katiba iriku kwihitithia Kibaki utuku kwina nduma 2002 aikorwo ni katiba endete muno ene no nginya tugetaga uhinga hindi yo ndendete no riu ni aramienda muno na andu acio nao hau Boniface Mwangi ni andu aria mathiaga kugira mbia na guku gwa thungu nigetha moke gututhogera bururi na gutwagithia thayu ithuĩ turenda kunyitana ithuĩ tutirenda maundu macio ma gutigithukanio ni undu wa maundu twa andu marenda ngatheti yo ni aria mayakwira uri andu mareyumiria na njira nene gwikira thairi cia BBI na kuria Nyanza atongoria ni kuhitahitana marahitahitana ona guku Mount Kenya reke ngwira noguo tondu riu andu maraikara thi makarora tariu mundu wa Kiambu ri kuria kwa hakimu wale wa Gathirwa na nenjwe ni arora muno na kuria Afghanistan no afuataga ari kou maragia na constituencies inge ithathatu icio ni kuga ni ciringi inge iguka milioni 700 ma 20 o mwaka itarokaga no ngerega guthie gucaina BBI yo na mbia icio cigukana CDF yo ri ciana ciao ni ciheagwo basari tumefuteti twao ni tuo tugwakwo police station kuria magiagwo ni mikora ni kuo cigwakwo wathie kundu ta Nyeri ri kuria ndiraigua andu makinegena ati gutinongererwo constituency ri kurahonokio constituencies igiri iria ingirathire tondu ungirora uria IBC iheanite mawatho mayo andu aria magirwo korwo me thiini wa constituency nigetha yo korwo ri constituencies 27 ni ingirathire igiri iraumaga Nyeri imwe Nyandarua igwitwo Ndaragwa icio ni ingirathire na Kangema koguo ri acio ni maumire mathie magitire na constituencies yao itigeke atia itigathie koguo nyamu ino reke ngwire BBI ri ni personal mundu arahuria karia karamuteithia nie ngumira kumikira thairi tondu ni rathondeka youth commission kuria maundu ma mbeũ njĩthĩ marethia kwarĩrĩrio ni gucoka yuge ni kurigiaga na tax holidays anake matikuriha tax mieri 7 miaka 7 wambĩrĩria biacara ni kugia na incubation centers kukiria biacara kuria mashinani no gucoka honi njuke riu nduge ni ndi mundu wa Mount Kenya njuge atiriri hari icigo icio cirongererwo cia mbunge 70 ri icigo hakuhi 30 ri cie kuria gikuyu gikoragwo nuthu ya Nairobi ni twini gikuyu Nairobi irayo 12 koguo iratho ni citu Kiambu ni 6 Naikuru ni 5
Murang'a nĩ ĩmwe, Embu, Meru nĩ igĩrĩ. Koguo ndatara nyamũ icio ciothe ngona atĩrĩrĩ, makĩria ma ciringi birioni 3 nĩ igũkorwo igĩũka na CDF na igũkorwo igĩteithia andũ aitũ. Igacoka ikauga ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Nĩyo nĩyo ĩrĩa ĩraumĩria andũ biũ, Article 203 ĩrĩa ĩrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩcigo o gĩothe gĩa Kenya wagĩrĩirwo gũkorwo akĩoya mbia makĩria ma maita matatũ ma ũrĩa ũroya mbia nini mũno. Reke ndarĩrie wega nĩgetha mũndũ anyite rĩ. Mwananchi wa Lamu akinyagĩrwo nĩ per capita ya 20,000. Mbia iria cirathiĩ Lamu ciagayanio rĩ, mwananchi wa kũu o mũndũ ainokagia 20,000. Mũndũ ũrĩ Nairobi rĩ, ainokaga na ciringi 1,000 o mwaka. Rĩu tũgakiuga hapana. Rehe ici cia Lamu nĩ 20,000, cia Nairobi nĩ 2,000, igĩrĩra ratio ya hau ya 1:3. Mũndũ wa Nairobi rĩu ekũgũtha makĩria ma ciringi 10,000. Ũrĩa no ya 15 nĩ sawa, no ũyũ wa Nairobi rĩu aume 2,000, ambate 10,000 na wa Isiolo taguo, na wa Kiambu taguo, na wa Murang'a taguo, ĩgacoka ĩkauga 35% ikorwo igĩikũrũka macinani. Na MCA rĩu ti ũhoro wa andũ kũrokaga kwa MCA matarĩ kĩndũ marathi kuo no kũu kũnyua cai, ena kĩndũ gĩtagwo World Fund na nĩ ya development na kũrora maũndũ marĩa mangĩ marahanĩka kũu ũhoro wa gĩthomo na kĩ. Okay, thank you. Haya, ndenda tukorwo tũgĩtiriha ũhoro wĩgiĩ Kinoti gũkorwo akĩũria thiĩ na mbere na macira, ũhoro wĩgiĩ Mudavadi karatathi ga 14 gũkorwo akĩũria mũtongoria wa bũrũri etikire gũkorwo akĩhũrana na ungumania na njĩra nene ũndũ ũmwe na gũkorwo akĩnyihanyihia mathirĩ marĩa mongererekeire na gĩkĩro kĩnene. Karatathi ga 15 kĩmwe ũhoro wĩgiĩ mwanake ũmwe kana gĩtoi kĩmwe kĩrĩa gĩkuruhanio na tharĩko ya University ya Garissa gũkorwo gĩkĩruta muoyo. Koguo ndeto nĩ kĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria. Karatathi ga 15 na tũkerekerie na karatathi ga 15 Sonko gũkorwo akĩoneka mĩeke yake ya gũkorwo akĩhonoka akwaga gũkorwo akĩhagũrwo nĩ rathiĩ na mbere nyihĩrĩire mũno makĩria. Nĩ arageretie gũkorwo agĩkĩaranĩria na mũtongoria wa ODM Raila Odinga agerie gũkorwo agĩkĩona kana nĩ gũkorwo akĩhonokia gĩtĩ gĩake ũndũ ũmwe na gũkorwo agĩthiĩ nginya igoti-inĩ na gũkorwo agĩtuĩka mĩeke ĩno nĩ mĩkunderu mũno na aya gũkorwo akĩhagũrwo kiumia twerekeire. Haya tũtirihe ũgwete kaũndũ ka maũndũ macio mothe thĩinĩ wa maũndũ macio mothe kĩndũ kĩrĩa ndaigua kĩngĩhutia mũno na gĩkĩhutia bũrũri ũyũ nĩ mwena ũguo Mudavadi araria ũhoro wa thirĩ, ũhoro wa post election violence ũguo twanjirie kũrĩa gũthi kwanjiria gũcimbana na kũriũkia macira maingĩ no he ũndũ ũkoragwo ũgĩtura andũ tondũ arĩrĩ okorwo nĩ tuga nĩ twacokana bũrũri-inĩ ũmwe rĩ, okorwo no ateire mũgũnda waku wa ĩka 20 na mũgũnda ũcio ndũrĩ wathama, mũgũnda ũcio ũrĩ oho gwatuĩkire atĩa rĩu we ũtuĩke IDP ũthiĩ na thayũ nĩ wacokire. Maũndũ mangĩ tũtũmagĩre mũtwe tũtikae gwĩtuaga tũtiramenya maũndũ ta macio nĩ magĩrĩire kũrorwo. Mũgũnda na andũ arĩa macaranĩirwo nao na mwĩnao na nĩ muonaga nĩ makũrĩa nĩkuo kwanyu na mokira mũgĩtua rĩu mũikaraga handũ na ikuru haha pipeline harĩa andũ maikaraga hema-inĩ na makĩruta magĩtwara mawingo na gũkũ Nyandarua nĩkĩ. Koguo rĩ maũndũ macio rĩ makwenda kũrorwo ningĩ atongoria marore maũndũ na maũndũ marĩa nĩo matũmĩte mekeke magĩrĩire marore na macokie nĩgetha ti atĩ cira mũno kihoto kĩa mũndũ gĩcokio ti cira mũno atĩ kihoto gĩake kĩa mũndũ gĩcokio tondũ macira-inĩ macio rĩ ũrĩa wĩna ciringi nyingĩ rĩ no ũthiaga kagũra justice twatinda handũ tũkĩhũra maĩ na ndĩrĩ. Haya toka mwena wa Mudavadi guo ũrari ũhoro wa bũrũri na Mudavadi nĩ akoretwo akĩaria wega mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũhoro wĩgiĩ thirĩ. Wĩyũrie na nĩguo njũragia na ngeyũrie na ngũtũra ndĩyũragia nĩ atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũgũciarithia witũ kwa mbeca iria tũngĩhota kuona nĩ 1.5 trillion no ũgakora tũkorwo na budget ya 3.2 trillion rĩu rĩ 1.7 trillion rĩ tũkorwo tũgĩbanga gwĩka atĩa o gũkomba tũgũtũra tũkombaga no mũhaka tũkinye handũ ta South Korea kana North Korea ũrĩa makinyire andũ magĩtĩkĩra hinya witũ nĩ 1.5 na tũhote gwĩka budget ya 1 trillion na 500 billion tukorwo tukĩrĩha mathirĩ na twĩhe mĩaka igana ũna na andũ metĩkĩre hau noho tũngĩhota kwĩruta harĩa tũrĩ otherwise twathiĩ ũguo gakinya handũ tugakorwo twĩ ngombo tukorwo twĩna budget ya mbeca iria tũngĩruta na iria tũngĩrĩha thirĩ na tũhote gũciarithia no tũtige gwĩtua no menya bũrũri ũthe ingĩ twathaga na maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩenda nĩ
ti witå bå rå ri nä wa andå angä nä kwenda tå ramate na ithuä tå kaåramata youth council ä haha ithuä twä haha consultants a bå rå ri wä haha må mererekia na nä tå kåhota gå teithania thä inä wa bå rå ri. Thank you. Tå tikåhota gå thiä na mbere tondå wa mahinda å rä a kuga atä na ihenya. Ngwendaga kuga å horo wa GDP ä yo gweta ä thire no nginya tå thiä na mbere na gwetha å hå thä rwo wega. GDP thire wa Japan to GDP ni 234%. Ithuĩ tũ 56%. Koguo no wone the difference. Koguo no ukombe on top of kiria urogotaga ri Japan makombete na 234%. Ithuĩ tũ ha 56. Koguo tũrĩ o sawa. Nĩngwenda tirithia hanini ũyũ. Hena ũndũ njuga ũgĩtwarwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũhoro wa Japan na GDP. Corruption ya Japan hana atia. Exactly. Corruption ya Japan hana atia. Tutigaga ikwehenia thini wa bururi uyu. Hena kaundu kaumagira thini wa bururi uyu. Andu magatinda makuite matakorora gitina kio. Koguo thina ti thire thina ni corruption. Koguo turuwe na corruption. Ona thire tukanoe thire utoe kuria uri ukuriha. Next time ndoka tukambiriria mwena ucio ni tondu igwa hau ni hanyita mwaki wega na twathie uri kwagirire. Tuko tugitirire hau ni tondu wa mahinda. Ngumenyithia ati riu Christmas ti wa ino. Kuma ruciru tukwambia kuina turwimbo turia tukaga twa Christmas na leke ngwire Fetch Organics marakwira ndugetikire gukorwo ugikenerera na kirithimathi ino wina ngothi njuru ni tondu ni mokite na kihonia kia ngothi cia andu aria makoretwo manyararitwo thutha wa gukorwo mathukitio ni maguta maihurite chemical. Fetch magoka na maguta makimerera kana habo mathuthuritio na makahitukio makaheo ruri rwa wagiriru ni KEBS. Ni undu ucio maguta maya ni mateithĩtie makiri ma andu na horo wamo ugatamba na gikiro kia iguru muno makiria. We hihi ugikorwo wina thundo tunyegerera dark eyes, sunburns, uneven skin, ngothi ya mwiri gukorwo ikihunyuka, njuire gutuika ina njuire gutuika ngaya no mya kurero matuika ngaga njuire urugo karigo ni gikira thina mbere kama guta njuire ni tuikagire no ndumwe na gukorwo na stretch marks uka ni tondu mena face cream, mena thavuni, mena body butter, hair butter, skin tags remover, stretch marks remover, men hair oil na mena ginya vitamin E. Ni ndu horo makiria mahurire thimu kugerera 0769 547-696 kana 01113-82118 0111382118 kana macerere haria Ruiru Kibo opposite Nibs Technical Stage ya town. We kuraihu ndukamake ni makoragwo magitwarira mundu maguta maya o haria we uri to gukimahurira thimu. Fetch Organics. Your skin is your signature. Mithondeke riu na ndukerira at least kedi bona mundu akurora ugu agagikwira wina ka baby face ndiramenya niki kirathie na mbere maundu mahana ugu. Kugo thengio muno makire ni tondu wanyue guka na ni twake na muno makiria mwirore ni twako tukiaraniria nake no he mundu mwina bara nake gwitwo Mwangi ne ngumu connect nake nigetha murwe murata wakwa gwitwo Mwangi. Thengio muno makiria haria kamuguga wagici wa Kariuki ndimunengereria mwaro na nigetha na ningioni ageni gacira ngwiraga mundu ni uragira ikombe-ini ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorogethie na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Wangĩcua Kariuki akioerere mwaro tugicokereria. Thank you sana.